Nĩ ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa Samson Koelel na John Mwangi macemanagia kwĩririkania ũrĩa mahonokire kuma tũnua-inĩ twa nguũ. Erĩ aya arĩa tũcemanĩtie nao itũra-inĩ rĩa Kamere marĩ ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha na maramba gũtuonia irema iria imaririkanagia marũrũ marĩa matũngirio nĩ nguũ. Nĩ kumĩra twaumagĩra gũtega, kwoguo nguũ nayo yaunimanire na thutha ĩkĩndũgĩra. Ona nĩ kũndĩa ĩrandĩa, rĩu ngĩmaka, kũmakanga ngĩturũka, ndatũrũka ngĩgwa thĩ, nĩguo yanũmire kũgũrũ, ĩkiunanga kũgũrũ biũ. Riboti cia andũ kũrũmwo nĩ nguũ ti ng'eni maitho-inĩ ma ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha, arĩa nĩo mahutagio mũno kaingĩ nĩ tharĩkĩra ici. Kĩndũ kĩrĩa mũno kĩngĩkorwo kĩratũma iboko cirĩ andũ nĩ gũkorwo hatirĩ na space cingĩrĩa nyeki. Andũ rĩ, aya mategaga magũrũ rĩ, na no mategire nja harĩa maĩ makinyĩte. Cietha cirĩ nyeki na nĩ ciauma nja cigakorana na andũ, simply because na andũ ao matingĩuma hau. Andũ acio matingĩuma hau tondũ nĩ marenda gwetha gĩa kũrĩa. Okorwo andũ aya mategaga magũrũ nĩ maimirwo marũa, no mangĩheo marũa matingĩtũnganaga na iboko irĩkũ, na iboko icio. Kwoguo aingĩ makuaga nĩ gũkorwo matirĩ na marũa ma kũingĩra maĩ-inĩ kũrĩa ndibũ kũrĩa marenda. Na no tũhoe thirikari ĩingĩrĩre ĩtũbange katiba ĩrĩa yagĩrĩire, na ũrĩa okorwo iria rĩrĩ ritũ nĩ rĩrĩ andũ arĩa mabangaga iria-inĩ, wakorwo okorwo nĩ beach ta ĩno nĩ rĩ management, ambao management ĩyo ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa fishery department. No kwa ndagĩka ĩno nĩ wakorwo na fishery ndĩrĩ hinya, tondũ na kaingĩ maĩ-inĩ mau ndũngĩmĩkora ĩgĩcaria wĩra, ũkoraga wĩra ũrĩa ũrarutwo kũu ũrarutwo nĩ andũ arĩa mekũ. Nicholas Kagũndũ ũrĩa nĩ abithaa wa ũtegi mwena wa Naivasha akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte ategi a thamaki arĩa matagatĩte marũa nĩo mũno mahutagio nĩ tharĩkĩra ici, kuona matabanagia mĩhang'o ya ũtegi hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ rĩa Naivasha magĩtigĩra gũikio ngono wona matonya iria-inĩ thĩinĩ, na hũgũrũrũ-inĩ ici nĩkuo nguũ ici irerĩkana ihurũkaga, na nĩ ũgwati mũnene kuona mũigana wa ategi iria-inĩ rĩrĩ ũrongerereka o gwakĩa. Ta rĩu ũcio ũrakuire thutha-inĩ hau rĩ, arakoretwo agĩtega ũtukũ. Coast Guard ona thirikari rĩ, fishery cia maĩ-inĩ rĩ, amateng'eria rĩ, rĩrĩa ategi acio monire Coast Guard rĩ, ũmwe orĩire kũrĩa gĩboko kĩrĩ na akĩrũmwo nĩ gĩboko. Aya angĩ mabahatikire makĩũrĩra kũrĩa gĩboko gũtarĩ na makĩbahatika magĩthiĩ. Ningeomba serikali iangazie wavuvi kama sisi, wenye wakikuliwa na kiboko wajue huyu mtu alikuliwa kiboko akifanya nini, kwa njia gani, atasaidiwa kwa njia gani, kwa sababu tunaonekana tu ya kwamba tukikuliwa na kiboko tulikuwa tunaiba samaki. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa nyamũ mwena ũyũ kũhĩtũkĩra abithaa mũrũgamĩrĩri kaunti-inĩ ĩno Dickson Return augĩte nĩ makoretwo makĩhe ategi aya mathomo morĩa mangĩthema mĩtino ya matharĩkĩra ma nguũ, makiuga mathomo maya nĩ maciarĩte matunda kuona mũigana wa arĩa marũmĩtwo mwaka ũyũ ũrĩ thĩ gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. Rĩu ihoya rĩa aikari arĩa maraikara matũra marĩa marigicĩirie iria rĩa Naivasha nĩ thirikari ĩkĩre rũirigo rwa thitima nĩguo kũhĩta nguũ ici kuma maĩ-inĩ itige kũmakinyĩra. Kĩribotera Inooro TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Kamere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaunti ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.